yake atungatĩri othe aria mwĩgũkũ Archbishop ndungata ciothe cia Ngai na gĩtĩo kĩnene mũno mũke twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ tondu ahũthĩkĩte ta nuhu nĩ tondũ nĩ mũĩ na nĩ muonete bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũhanĩte no Ngai nĩoneire tu nuhu na mahinda marĩa nuhu etĩkĩrire mũiyũro nĩ wakinyire mũico ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa Martin aruta kwĩheana kũnene mũno makĩria CS witũ gũka kwĩnyihia gũtwenda ona gũtũkĩra CS nĩ tũkũhoera bũrũri witũ na gũtikũgĩa mũiyũro rĩngĩ na ũrĩa ũrenda nĩ tũgwĩka na nĩ tũgũkũnyita guoko tondũ wĩ mũndũ wa bata mũhũrĩra irũhĩ rwega enyihĩtie harĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo gwake no rĩrĩa araiguire mwana ũyũ ena igongona aroka kũmũsupport Ngai arokũnyitagĩrĩra arotumaga ũiguĩkage bũrũri witũ ũrokinya kũu wendaga gũthiĩ na ndũkanagĩe na mũndũ ũgagwĩkĩrĩra mĩhaka nĩ ngwenda atungatĩri othe wachungaji kujeni kwa haraka na inyuĩ ahoerwo mũtikũhoerwo mwĩ thutha witũ mũthi mũturie maru harĩa tũtingĩiganana na inyuĩ in the waters of Babylon hau mũturie hau nĩ mega nĩ makĩrathimo turiai hau turiai haha ũguo tondũ tũngĩkĩrũgama na inyuĩ mũrũgame gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩũka na inyuĩ rũgamai wengine wote tusimame rũgamai mwambararie moko manyu na gũkũ nĩgetha tũrathime mwana ũyũ na family yake rekei tũhoe mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ ciathĩ na matukũ ikoragwo iciaku Ngai ithe witũ nĩ wĩkĩrĩa wekĩrire Martin wa Janeti arĩ nda ya nyina mũthamaki mahinda marĩa ndĩraiguaga ũira ũrĩa ararutaga ũrĩa matiganire na mami wao Jehova Ngai ũndũ ũyũ nĩ ũratũmire ngwende mũno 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 makĩria na nĩkĩo ihinda rĩrĩ twambararia moko maitũ ta thĩnjĩri Ngai tũkĩenda kũgitĩra kĩheo gĩkĩ mũthamaki tũkĩenda gũkĩneana na kũrũwe mũthĩnjĩri mũnene mwana ũyũ ona tũkinyĩra tũmaĩ Ngai ithe witũ tũkagĩa marĩtwa na tũkamenyeka mũthamaki wa gũtũra nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wahithĩte thĩinĩ wake rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho nĩ arutĩte indo ciake akaruta meciria make agacũthĩrĩria akambararia kĩgongona o ta kĩrĩa kĩambararirio nĩ Nuhu nĩgetha mũihũro ũkinye mũthia mwathani mwana ũyũ angĩkorwo na mũihũro aragerera agĩkorwo na mbara na giginyana agĩkorwo na maũndũ mamwetereire mbere yake thutha wa ũndũ ũyũ Ngai twaharagania mĩbango yothe ya ngoma twatangathĩra ngoma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na mũrĩthiaga kũmũrathima mũkaiga Martin kũmũruma mũkaiga arathimwo rathimo na mũtumia wake matũrie me kĩndũ kĩmwe matũrie me ngwatanĩro na mewendo mwathani nacio nyĩmbo iciarekereria reke ituĩke igongona rĩ muoyo mũthamaki rĩgũtararĩkĩra wĩ matu-inĩ igũrũ baba ũririkane bũrũri witũ wa Kenya ũtũiguĩre tha mũthamaki mwega githĩ tiwe waririe na Nuhu ndungata yaku no gĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa mũkũngambura atĩ ndũkanina therenge na kĩguũ no maĩ nĩ ũkamatha macoke kũrĩa moimĩte ũtukũ wa ũmũthĩ tuoya hinya na wathani kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũtũitĩrĩirie rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ mwathani nĩ twatha rũhuho rũhurutane igũrũ rĩa maĩ marĩa mokĩte bũrũri witũ macoke marima macio
rwimbo aiga Ngai we mwega reke wega waku na tugi waku otoranagie hamwe nao Mwathani uromarathima uromeka maundu mega na wale othe megukite twamaneana na kuriwe tuindo iria mwaruta Ngai nie kumurathima na nie kumwika maundu mega thiini wale twaria Ngai Ngai mwana Ngai roho mutheru twamuhoera na twamurathima amen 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 Ngai amurathime Ngai amwike wega nikunengera Archbishop nigetha ndungata ya Ngai. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Oya guoko gwaku iguru. Kono juu. Mundu ri ngoro njega ni ari ngoro njega. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wega ni muthenya wa muthi na ni undu wa ndungata ino ya Ngai. Mwathani arohe ugoci. Uhoro wa guciarwo Bwana Yesu apewe sifa. Kirathimo nĩ gĩciaragwo harĩa rĩrĩa kĩrathimo gĩaciarwo nĩ kĩrĩ magũrũ makĩo na nĩ kĩrĩ moko makĩo na nĩ kĩrĩ maitho twaheo ũhoro wa nyaga na nyaga ndĩrĩ maitho ma meciria ndungata ya Ngai tondũ mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩũnganĩtie maguta maya mothe ti mbeca ti iruga no ona kiu kire thiini waku tondu ni tukinyite hanene ni undu waku na tukaria kigo kia Ngai riera-ini tukariria mio mingi undu ucio ni turagatha Ngai ni undu wa undu ucio ni tondu urindira shemu Ngai athondekete ya gutuma mio mingi ikinyirwo kiria tungihoya tatu gatiri no go bishop wa hoya ni kugia na hinya kugia na wendo tondu Paulo riria hekigo Paulo aririe riria korire Keva makiona wega uria hetwo ni Ngai ni kuri mundu utari wega wa Ngai thina wake ni guthina wa kuona kiria rona maitho na tondu nduri thina haria tungatiri aya na nikio maumite kuria maumire o kuria mundu umire kana ni akuhete kana ndanakuhe kiria tegete Ngai arokirathima tondu ni kuri utegete ihoya ni kuri utegete toro wake na Ngai ni akumwika wega koguo kiria tungihoya Martin ni guthii na mbere ni tondu ri wendo munene wiwinyihia na kiria giothe kinyihagia Jesu ni aririe ni kiambararagio Yes. Ungikarumo kana gatagati ungigakora mundu ari na thina menyo kunyiha so Jesu ni oririo ciugo ici ni arutwo uri ukanene hari akaumaku no atutigai no nungiambarara uthamaki-ini waku o ire mwana takana gakaraina haha uri ukanyiha takana kauri ni akaneneha Asante. o togo twaheo kiugo ni ndungata ino kaba kunyiha Ngai akwambararia Asante. kaba gukira Ngai akwarireria Asante. Amen. Amen. Kaba kuhinga maitho Ngai akuonere Thank you. kaba kwaga mato Ngai akuiguire Yes. koguo na ithuĩ ta thĩnjĩri Ngai kei tumĩrĩrie tunyitane na tunyitĩre ndungata na ũrĩa ũngĩ ũgũciarwo kĩrĩa gĩaciarwo tũkarera Amen. amen tũtigatuĩke nyaga ya kũraga tondũ nĩ twaheo kiugo kĩa bata koguo ingiuga Ngai amũrathime arĩa othe mokĩte Ngai amwĩke wega na Ngai akinyukie hamwe na inyuĩ Asante. Ngai amwĩke wega Thank you. Thank you Munaki Chao. Thank you atungatiri riu gwenda gucokia kameme gaka kuri MC nigetha rikumania na hau atwire uria othe ekwenda na nitugwathika. Karibu sana MC Dukane Ben Githae kana no. Asante sana nitwake na muno Dr. Bishop Jane Kingori ni tondu wa gututwara wega our CS jamba itu ya ruriri nitwacokia ngatho nitwakena na tutikariganirwo oh yes tutikariganirwo uria wana twiteka mbu niguo hindi ya kuona ithuĩ oh yes ni ukona kumira kabisa now on the